Ruoro rugitema atongoria a ikiro ngũrani kaunti-inĩ ya Murang'a nimekurokete guku Nairobi mucemanio-inĩ na a minister a thirikari nene, andĩki anene a ministry itiganĩte na arũgamĩrĩri a honge cia thirikari kwarĩrĩria ũkũria wa Murang'a. Ni mucemanio uria woire mathaa mana, thirikari nene igitamania tabarĩra iria ikinyanĩirie Murang'a guku na atongoria acio makĩũria ona tabarĩra iria ciĩkururĩtie ikinyanĩrio na ihenya nĩguo igĩe na kĩguni. The president sent us to ensure that we are in tandem with the leaders of Murang'a in moving forward activities, including some that he himself has committed himself to with the people of Murang'a, especially as you've had the Kenneth Matiba Hospital. Ni twaririe maundu megie barabara, maundu megie urimi, maundu megie thibitarĩ ya Keno, kuensure twina sewerage Keno town na town icio ingĩ kũruta Kĩrwara, Kangari, Kĩrĩainĩ na Kangema. Minister Matiang'i uria mwaka muthiru wamurirwo ni President Uhuru Kenyatta gukorwo akirũgamĩrĩra a minister othe gukinyaniria tabarĩra cia uthii wa na mbere matũra-inĩ, akirutira mukana ene kandarathi aria marekururia wĩra-inĩ wa ukinyaniria wa tabarĩra cia uthii wa na mbere. Our president has required us to ensure that now that the financial year is beginning, every coin that is allocated to development in the budget goes to what it is budgeted to do. Atongoria a kaunti ya Murang'a oho magitetera thirikari kumana na mbukirira ati ni atiganĩirie Murang'a na icigo ingĩ ciagema kĩũthii wa na mbere. Wĩra nĩ mũrute ni hakwa ona korwo tutitira tuthiete kirima iguru kwanirira uria tureka ni kura hitungiona na equipment thibitari mutu ciongerere constituency ire na thibitari cia level 4 tutigire mage gikiro kiu na nigetha andu acio managa tubara ati gutirutitwo wira riu tuthie ground tumonio niguo wira ntwarikanira kuma riu hikiruta mweri na nuthu mucemanio ucio ugekwo Murang'a tuthiuruke through miradi yo yothe program ciothe nginya cia county government na nigetha mundu ria hi ukoragwo na doubt kana ungiuga undu rutari guo tumurie kuu twathiire ucio tuwira murute. Gikabu kia bururi ni kimwe na niguo uihurirwo ni kinyagia ukorwo ikinyitie metha-ini ikigayanwo na nikio atongoria a kaunti ya Murang'a mekinyitie metha-ini ino ya thirikari mari na itanya ria kuinukiria aikari a Murang'a rigu. Handu-ini ha Inooro TV kuma guku Nairobi njitagwo Harun Njoroge wa Maina.